Ngai witũ na tũkwenda tũinĩre Ngai witũ tũrĩa tũtarĩ twa mũinĩra kana ta ũmũthĩ ũrĩ mũthenya witũ wa mũico na tũkwambĩrĩria kũmũinĩra kũgoca Ngai witũ na rwĩmbo namba 195 nyĩmbo ici njerũ na iria ngũrũ nĩ 153 na rwĩmbo rugaga ngoro yakwa ndũmũkumie na nĩ ngũria tũtongorio nĩ praise and worship. Gũtũtongoria cirauma athamaki wa mbere 8 na mũhari wa 52 na cirauga ũguo na cirauga ũũ na arĩkorwo waracũria maitho maku manyone niĩ ndungata yaku ona andũ aku Israeli tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtũigue hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũgũkaĩra. Rĩu nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmũgoca na nĩ tũgũtongorio. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ mahinda mega ma kũmũgoca. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwa kũgoca Ngai. Hallelujah. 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 Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Jesu wabarario we wa magegania Haleluya wabarario wabarario we wa magegania ugererio Jesu ugererio we wa magegania ugererio we wa magegania twagotea Jesu twagotea we wa magegania Haleluya twagotea we wa magegania ndeinagera Ngai wakwa Haleluya ndeinagera Ngai wakwa Haleluya matuko makwa mothe Haleluya matuko makwa mothe wabararia Ngai wakwa Haleluya wabararia Ngai wakwa Haleluya Haleluya matuko makwa mothe gocaga Ngai wakwa Haleluya gocaga Ngai wakwa Haleluya gocaga Ngai wakwa Haleluya matuko makwa mothe Haleluya matuko makwa mothe wabarario Ngai wa Ngai ciothe wabarario Ngai wa Ngai ciothe wabarario nenehio Ngai wa Ngai ciothe onenehio Ngai wa Ngai ciothe onenehio otogerio Ngai wa Ngai ciothe otogerio Ngai wa Ngai ciothe Haleluya makofi kwa Bwana Yesu tupige Yesu makofi ya juu Haleluya cheza Yesu kidogo Haleluya yagocaga na rĩu nĩ ngocaga yagocaga na rĩu nĩ ngocaga yagocaga na rĩu nĩ ngocaga nĩ ũndũ wa mũhonokia Jesu Kristo eni ndiagocaga na rĩu nĩ ngocaga yagocaga na rĩu nĩ ngocaga yagocaga na rĩu nĩ ngocaga nĩ ũndũ wa mũhonokia Jesu Kristo yarugaga na rĩu nĩ ndũgaga yarugaga na rĩu nĩ ndũgaga yarugaga na rĩu nĩ ndũgaga nĩ ũndũ wa mũhonokia Jesu Kristo gũkinyũkia ona ihenya njerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩgakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku nĩũnyotokia ikaũta kana nyote enigo yakwa na itimũ rĩakwa nĩ mandĩko ba Mwathani rĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikahota kana ni nyamũ njũru na mĩrimũ itingĩhota kũhota cionaga ngĩakana mwaki enire kũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria
nake Jesu ni mugate Roho waku munyotokia niye ndikahota kana nyote enikoria gota kigereka gathĩnjaga Jesu Kristo ndikahota nĩũtenderwo nĩirio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate Roho waku munyotokia niĩ ndikahota kana nyota nĩ wega Ngai mũtongoria igũrũ nake Jesu nĩ mũgate Roho waku munyotokia niĩ ndikahota kana nyota nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate Roho waku munyotokia niĩ ndikahota kana nyota tũhũrĩre Jesu rũhũ kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩakĩte wega igũrũ rĩa maũndũ mothe atũrĩte arĩ o Ngai nĩ tũkwenda kũgoca Ngai nĩ tondũ we nĩ mwega nĩ mũigua tha na nĩ mũtugi Bwana asifiwe sana Kai tuwe moko na igũrũ tuge abara twambararie Jehova nĩ tondũ we nĩ mwega na nĩ mũnene abararagia arĩa mahoyaga abararagia arĩa mahoyaga abararagia arĩa mahoyaga nĩ Jesu mwene nĩwe waugi abararagia mahoyaga abararagia arĩa mahoyaga abararagia arĩa mahoyaga nĩ Jesu mwene nĩwe waugi arathimaga Jesu witũ mahoyaga ũcio nĩ Ngai waugire nĩwe waugire gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩtuge ũngĩ tawe Jehova Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova gũtirĩ Ngai gũtirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku nĩmenyete nama nĩtuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ gũtirĩ mũigua tha tawe Jehova ũngĩ gũtirĩ Ngai gũtirĩ Ngai gũtirĩ mũhonokia tawe nĩtuge ũngĩ We give all the praises, King of all glory. Nĩtũragoca rĩtwa rĩaku kĩroko gĩkĩ kĩega kĩa ũmũthĩ
nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Jehova Ngai. Tũkuoya moko maitũ na igũrũ tuge ti itherũ we nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire nĩ kũgocwo na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire nĩ kwambarario Mwathani. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we ũrĩ o Ngai Jehova. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we ũrĩ o Ngai wĩkaga Ngai. Nĩkĩo tũroka mbere yaku Mwathani kwambararia rĩĩtwa rĩaku na kuga ti itherũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgoca rĩĩtwa rĩu rĩaku Ngai. Nĩ tũratĩĩa kĩgongona gĩaku gĩtheru Ngai. Ũkana nĩgetha ũtũcerere na njĩra ya magegania Mwathani. Ũkana nĩgetha ũtũiguĩre tha ciaku Mwathani. Ũkana nĩgetha ũtũkũre Mwathani kũrĩa tũtekĩte ũrĩa ũtendete ũtũrũnga Mwathani. Nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu. Tũratĩĩa rĩĩtwa rĩaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tondũ we mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ twambararia rĩĩtwa. Tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ nĩ wĩkĩte magegania. Ndingĩhota Jehova nĩ wĩkĩte magegania. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩ wĩkĩte magegania. Woumĩire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora. Mũrori wa Isiraeli Jehova ndũrĩ wahĩtwo nĩ tuge. Kaĩ irio gĩtũigua ũgĩgĩtuĩka oro wega. Amũkĩra ngatho citũ nĩ wĩkĩte Jehova. Ndingĩhota tũine tuge magegania. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩ wĩkĩte magegania. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũtheru, wĩ mũtheru Mwathani na gũtirĩ mũtheru tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩwe watũmbire na ũgĩtũiga gũkũ thĩ Mwathani nĩgetha tũkũgocage. Nĩwe Mwathani wombire kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩ Ngai, na nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku Ngai. Mwathani nĩtũĩ ũkĩũmba mũndũ wamũmbire na mũhiano waku na nĩgetha akũgocage mahinda marĩ mothe. Nĩ wega Mwathani nĩtuoka haha rũcinĩ rũrũ tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ tondũ Ngai ingĩ ciothe nĩ cia kwĩhanania, nowe tu Ngai ũrũgamĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ũrĩ wiki Ngai. Nĩ twagĩthathĩia rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ. Ithe wa Mwathani witũ, nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ twĩhenjekete mũno Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie
na njĩra nyingĩ. Nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani na meciria-inĩ maitũ, tũgakwĩhia ona kwaria, tũgakwĩhia ona gwĩciria, na Ngai mwega nĩ tũkwenda kũhera mehia marĩ mothe o mũndũ rita rĩake. Nĩ tũkwenda kũhera Mwathani ona ta families, ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ, nĩ tũkwenda kũhera Mwathani nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie. Tũrekere Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Ithe wa Mwathani witũ nĩ tũkwenda kũhera ona ta kanitha, nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka Mwathani, no nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera, na nĩgetha rĩrĩa twagwĩta Jehova ũgatũigua. Nĩ tũkwenda kũhera ona ta bũrũri Mwathani, nĩ twĩhĩtie Ngai, na nĩkĩo tũragũthaitha Mwathani ũtuĩke wa gũtũigua na ũtuĩke wa gũtũrekera mehia maitũ. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ watũheire Jesu Kristo tũkuire mũtharaba-inĩ, na nĩgetha tũrekagĩrwo mehia. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ twetĩkia nĩ ũgũtũrekera. Ithe wa Mwathani witũ nĩ tuoka harĩ we Ngai, tũgũcokeria ngatho mũno Jehova nĩ tondũ wa mawĩko maku. Ithe wa Mwathani witũ, tũgũcokeria ngatho o mũndũ rita rĩake Ngai, nĩ tondũ kũrĩ maingĩ ũtwĩkĩire, ũgatwĩkĩra maingĩ ta families, ũgatwĩkĩra maingĩ ta bũrũri Ngai, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Nĩ wega Mwathani nĩwe uragia mbura, nĩwe waragia riũa Ngai, ona nawe ũtũmaga kũgĩe nduma. Icio ciothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wacio. Nĩ wega Mwathani tũgũcokia ngatho na nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Ithe wa Mwathani witũ nĩ ũtũtuĩte matigari maku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũke kanitha-inĩ ũgoce Jehova, na nĩkĩo tũgũcokia ngatho mũno Mwathani nĩ tondũ ona kũrĩ na mũrimũ ũcio ũkĩte Jehova mwega, nĩ ũtũgitĩrĩte o ũmwe witũ Mwathani, na ũgatũtua agũkorwo tũrĩ ho rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkũgoce. Ithe wa Mwathani witũ, ona gũtuĩka kwĩ mũrimũ wa COVID Jehova, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũtua matigari maku, na tũkoragwo tũrĩ a living testimony atĩ nĩ tũriugaga we nĩwe Ngai, we nĩwe watũgitĩrire, we nĩwe watũrutire hatĩka-inĩ ĩyo Ngai, na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Ithe wa Mwathani witũ, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ na manene. Ithe wa Mwathani witũ, nĩ ũtũhete indo iria tũhũthagĩra, nĩ ũtũhete mawĩra, nĩ ũtũhete mĩgũnda Ngai witũ, na nĩ ũmĩrathimaga. Nĩ ũtũrathimĩte Mwathani na indo nyingĩ, na nĩkĩo tũgũcokia ngatho twĩnyihĩtie mũno Mwathani, nĩ tondũ maũndũ mothe mega mekĩkaga nĩ tondũ wa wega waku. Ithe wa Mwathani witũ, no tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanitha waku mũtheru. Tũkage haha tũgagũcokeria ngatho, tũgakũgoca, tũgakũinĩra. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe the freedom. Ona ũguo kanitha irahingũrirwo Mwathani, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Ithe wa Mwathani witũ, nĩ tũranyotagĩra gũka kanitha-inĩ waku, na nĩkĩo Mwathani rĩu tũgũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũratũmire bũrũri witũ ũhingũrwo na tũgetĩkĩrio gũka nyũmba-inĩ yaku tũkũgathe. Ithe wa Mwathani witũ, no tũgũcokia ngatho nyingĩ nĩ tondũ kũu bamĩrĩ-inĩ Mwathani nĩ ũtũhete athuri, ũgatũhe atumia, ũgatũhe ciana. Ngai mwega na mũtugi, twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrathima tũrĩ ithuothe hamwe na ciana citũ Jehova. Ithe wa Mwathani witũ, nĩ tũĩ kũrĩ mathĩna maingĩ marĩa mokĩrĩire families, no tondũ wĩ Ngai wĩ hinya Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngĩka tiga kwĩhiga harĩ we Ngai. Twĩige moko-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha ũtwĩkage o wega ona kũu bamĩrĩ-inĩ citũ. Nĩ wega Jehova, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete bũrũri mwega. Bũrũri ũyũ Mwathani nĩ ũtũhete atongoria arĩa marĩ kuo Ngai, na nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa kũmatongoragia. Nĩ twagũthaitha Ngai ũtuĩkage wa kũmahe ũũgĩ. Mwathani reke magũcũthagĩrĩrie o we, na magwĩtagie ũũgĩ ta Suleimani Mwathani ũrĩa agwĩtirie ũũgĩ, na akĩhota gũtongoria ciana cia Isiraeli. Mwathani tũgũkĩhoya atĩ na atongoria aitũ Mwathani, kuma the president down to the local chiefs, o Jehova, atĩ ona macibũ Mwathani othe Ngai nĩ ũkũmahe ũũgĩ, na nĩgetha mahotage gũtongoria andũ aku. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũgũcokia ngatho
nĩ tondũ wa marĩa ũtũhete mothe Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra ũndũ tiga we, na nĩkĩo tũragĩgũcokeria ngatho. Rĩu Mwathani tũgũka harĩ we tũkĩrehe mabata maitũ. Ithe wa Mwathani witũ, mũndũ wothe wĩ haha Ngai arĩ ona ibatara rĩake. Nawe Ngai tondũ nĩ tũgwĩtaga nginya hitho-inĩ na ũkaigua Jehova, nĩkĩo tũragĩgũthaitha haha atĩ nĩ ũgũka ũtũngane na o mũndũ na nĩgetha Ngai mwega ũtuĩke wa kũmũhingĩria ibataro rĩake. Nĩ tũĩ kũrĩ na andũ mena mathĩna ma mbeca Mwathani, na rĩu ciana iracoka thukuru rũciũ. Ngai mwega nĩ twagũthaitha we nĩwe ũgũtũhotanĩra, we nĩwe ũgũtũhe mbeca cia gũcokia ciana thukuru na mabataro marĩa mangĩ mothe mangĩbatara, tondũ Ngai nĩwe watũheire ciana icio, ona mabataro mao Mwathani nowe ũgũtũhe hinya wa kũmahingĩria. Ithe wa Mwathani witũ, rũcinĩ rũrũ tũkũririkana arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ na nĩ arwaru Ngai nĩ COVID kana mĩrimũ ĩngĩ. Jehova mwega twagũthaitha ũtuĩke wa kũmatambũrũkĩria guoko gwaku gwa tha na ũtuĩke wa kũmahonia. Ona haha Mwathani kũrĩ arwaru Ngai, na nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũhutia na guoko gwaku gwa tha na ũtũrehere ũhonio Jehova mwega. Ithe wa Mwathani witũ, kũrĩ ona mathĩna mangĩ Jehova, rĩngĩ nĩ ciana nĩ ciũrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ Ngai, na nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa kũrũgama na ciana citũ Jehova. Ona akorwo nĩ ndawa cia kũrebia, akorwo nĩ maũndũ ma thĩ Jehova, matongoragie Jehova, manyitage na guoko gwaku gwa tha na nĩgetha matikagwage magerio-inĩ Mwathani. Twamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo atĩ Mwathani mwana o wothe akiumagara, Ngai nĩ ũrĩkoragwo wĩ hamwe nake na ũkamũmenyerera, na twamwona marĩ wega Ngai tũgagũcokeria ngatho. Ithe wa Mwathani witũ, arĩa othe megũcoka thukuru kuma primary nginya na secondary, Jehova mwega twagũthaitha ũtuĩke wa kũmagitĩra. Nĩ tũĩ COVID ti thũru Mwathani, no Ngai mwega nĩ tondũ nowe tũkinyĩtie haha, ona thukuru ciahingũrwo Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmagitĩra, ona kũgitĩra arimũ ao Mwathani. Ngai mwega mũthenya tũkaigua COVID nĩ yathira no tũgagũcokeria ngatho na twambararie rĩtwa rĩaku. Ithe wa Mwathani witũ, life ĩcoke ũrĩa yagĩrĩire Mwathani, andũ matũũrĩre maikaraga mategwĩtiganĩra Ngai, na no tũgagũcokeria rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga. Ririkana kanitha waku Mwathani ũrĩa wegũrĩire na thakame yaku Jesu Kristo. Ngai mwega twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũtongoria, tũgĩtuĩka nĩ tũgũkũgoca Mwathani, nĩ tũgũkũinĩra, nĩ tũgũtuĩka akristiano a gũkũrũmĩrĩra Mwathani. Reke twĩkage o ũrĩa we ũngĩenda Mwathani witũ. Nĩ tũkũririkana kanitha witũ wa PCA from kuma head office nginya local churches Jehova, atongoria arĩa Mwathani ũthurĩte, nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa kũmatongoria, mahe ũũgĩ waku Mwathani, tondũ wa mahe ũũgĩ Ngai nĩ marĩhotaga gũtũtongoria ithuĩ ng'ondu ciaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kanitha ũyũ watũheire. Ithe wa Mwathani witũ, rĩtwa rĩaku rĩngĩrombarario, rĩtwa rĩaku rĩngĩrotĩo, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ, rĩamũrwo ũthamaki waku o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhonia arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũgũcokia ngatho harĩ Mwathani nĩ harĩa tũkinyĩte, ona tũgacokia ngatho nĩ acio Mwathani ahũthĩra gũtũkinyia ho. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana
na nĩ makũhoerwo nĩ mũtungatĩri witũ. Watoto njooni, watoto wote njooni, na hata wale wanarudi shuleni kama tunao wa primary secondary njooni. Asante, tunashukuru Mungu kwa sababu ya baraka ya watoto hawa, na kwa hivyo nitauliza walio walimu wa Sunday school, walimu wa Sunday school ala twena wa makuhĩrĩrie haha nigetha maarrange ciana ici kidogo, na ciana iria ingĩ cikĩrĩ kũu nacio cigĩũke na cirehwo nigetha tũgĩe na ihinda rĩa mahoya. Bwana asifiwe watoto. Praise the Lord. Amen. Yes, mseme amen. Praise the Lord. Amen. Amen. We thank God. We thank God. We thank God for this time that God has given us. There are those ambao wanarudi shule from next week. We are praying for you. There are those maybe still awaiting the joining high school. Bado tunazidi kuwaombea. Na kuna wengine ambao ni wachanga sana ambao hawaelewi whatever is happening. May also the Lord be together with all of us. So tukunyitanira ithuothe nigetha tumbure uria twitikitie. Koguo ni nguria tumbure witikio watumwo, turugame ithuothe nigetha tumbure uria twitikitie. Twi hamwe ni njitikitie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na aketĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo, oke gũkũ acirithia arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa kũndũ guothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. So tufunge macho tuombe. We close our eyes. We want to pray. Tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya baraka ya watoto hawa katika jamii zetu na kanisa hili. Tawaweka mikononi mwako Mfalme, uzidi kuwahudumia na kuwabariki. Wanapoelekea kwa madarasa yao Bwana, ukazidi kuwanenea kupitia kwa walimu wao. Wasaidie walimu hao katika tafsiri ya neno lako, ili neno hilo likaweza kuwa msaada maishani mwa watoto hawa. Tuombea wazazi wao haswa wakati huu ambao wanajiandaa kwa wale ambao wanarudi shule juma hili lijalo. Tuomba ya kwamba Bwana utawabariki na mali na fedha wanazozihitaji kwa kulipa karo na mahitaji mengine ya watoto hawa. Tuombea Bwana wa mbinguni hata kwa wale ambao watakuwa wanasafiri, ya kwamba Bwana utawalinda katika safari zao, wataenda na kufika salama. Kuna wale ambao bado wanasubiri kuingia katika shule ya upili, tuwaombea Bwana ya kwamba pia utawajalia nafasi wakaendelea na masomo yao. Tuombea wote Baba wa mbinguni, kwa wale ambao ni wachanga zaidi na ambao hawaelewi hata linaloendelea, kwa mkono wako wa baraka na neema yako Mfalme ukazidi kuwabariki. Utubariki sote, maana tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you as you get to your classes. Mwathani agocwo. Amen. Ihinda rĩa kũgoca Ngai na ũini, na nĩtũkũria kwaya. Amen. Take your walk,
Thank you kwaya nĩ kũina wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Rũcinĩ rwega. Nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na rĩtwa no Beatrice Wangui wa Mũngai. Nĩ ingĩenda kũria kana twĩna mũgeni. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo na ithuĩ. No twende ũrũgame. No twende gũkuona, no twende ona gũkũnyita ũgeni gũkũ PCA Thika Town Church. Yes, twĩna ageni. Nĩ tũmahũrĩre ima rũhĩ rwega. Kwaya reke tũnyite ageni aitũ ũgeni. Rũgamai oro ũguo. Mgeni wetu twawakaribisha kanisani siku ya leo, na Mungu Baba awabariki. Karibuni nyote, karibuni tena. Thengio ageni aitũ no mũikare thĩ. Thengio kwaya nĩ ũndũ wa
gukaribisha ageni aitu. No nyende kuga ageni aitu nitumunyitĩtie ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ twĩnake gũkũ na athuri a kanitha ũyũ, mũigue mwĩ kũrĩa mwagĩrĩirwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na mũngĩkorwo mwĩ gũkũ Thĩka rĩngĩ mũrageria gwetha handũ mũngĩthiaga kũnyitanĩra na Akristiano arĩa angĩ, twamũkaribisha gũkũ PCEA Thika Town Church. Nĩ igana moyo mũthĩ nĩ Mother's Day. Angĩkorwo wĩ mother kana nũĩ a mother mũciari mũtumia rather mother, nĩ tũmahũrĩre irũhi ũmũthĩ. Today is Mother's Day. Today is Mother's Day. No rĩa ũtanahũra rũhĩ nĩ kuga ndoĩ a mother. Let's appreciate our mothers. Let's appreciate our mothers. Thank you. Today is Mother's Day na nĩ tũrakenera ũndũ ũcio tondũ nĩ tũĩ what a mother means in our lives. Rĩu nĩ ngũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mekuo, nĩ ngwanĩra maũndũ marĩa mekuo. Twambĩrĩrie na parish. Kwĩna student catechism. Nĩ kĩrathi kĩa arĩa reke thome tu na gĩthũngũ ũrĩa hoigĩte. Students Catechism Crash Program. Receive Christian greetings in the name of Jesus. This is to inform you that this year crash program will start on 17th, 21st May 2021 at PCEA Thika Town Church. This is for young adults aged 12 years and above, or are welcome. The registration fee is 1,000 and kindly register at the parish office or with the evangelist. Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa arĩa mena mĩaka 12 na nĩgetha maigĩrĩrwo moko, nĩ mũrorio mũke mwĩyandĩkithie obici-inĩ ya parish kana kwĩ mũhunjia witũ, na irũa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ our session clerk Elder Nancy Waweru. Then tuge ithomo citũ cierĩ nĩ ciambĩrĩirie kuma kiumia gĩkĩ kĩrarĩ ho. Gĩa Gĩthũngũ nĩ thaa 2:30 na gĩa Gĩkũyũ nĩ thaa 4:30. No mũke gũkũ kanitha-inĩ, na arĩa me mũciĩ tũrĩ online still PCEA Thika Town Church, no mũthiĩ na mbere gũtwĩrorera YouTube. Then mahoya ma district nĩ tũcokereirie mũthenya wa kerĩ na mũthenya wa kana o kũrĩa twacemanagia gũkũ kanitha-inĩ o district nĩ ĩrĩ harĩa ĩcemanagia. Gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi o wothe kana nĩ wa donation kana nĩ gũcokia ngatho, mũhothi o wothe ũrĩa ũngĩenda kũruta, no tũrathiĩ na mbere tũkiugaga tũhũthĩre namba itũ ya bengi kana tũhũthĩre paybill number 829280 na tũririkane kwandĩka nĩ mũhothi wa rather tũririkane kwandĩka account. Reke tuge gĩcunjĩ gĩa 10 account nĩ district, na sana nĩ tũrenda mwandĩke district nĩgetha ĩkamenyeka nĩ gĩcunjĩ kĩu kĩrathiĩ district ĩrĩkũ. Haha twĩna kandi thaka mũno yumĩte kwĩ Ian Maina Waithĩra. Ian Maina Waithĩra nĩ mũriũ wa late Lecho Waithĩra ũrĩa warĩkirie kũhurũka. Aigĩte ũũ na nĩ ngwenda kũmĩthoma tondũ nĩ njũĩ Ian harĩa arĩ nĩ ekũigua aiganĩire. Thank you. Words cannot express how grateful I am for your help. You were there for me when I needed you the most. Thank you for everything that you have done to help me. Ucio nĩ mwanake wa the late Lecho Waithĩra. Then twĩna gĩkuũ tũkwanĩrĩra kĩa Penina wa Rũgũrũ Gĩthaiga. Ũyũ nĩ nyina wa Dick Gĩthaiga wa Mũgumo-inĩ South, na mathiko magakorwo me mũthenya wa kerĩ mweri 11 mũciĩ-inĩ gwake, na nĩ kũu Mũkũrũwa-inĩ sub county Nyeri county.
Thank you, na Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo. Tũgũkena nĩ hau tũkinyĩte na nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai witũ na indo citũ, na tũgũtongorio igũrũ rĩa tithe nĩ mũtungatĩri, na Elder Njoroge nĩ agũtũtongoria nĩ ũndũ wa mũhothi. Thank you. O rĩngĩ nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria na tũkĩrutana ũhoro wa wĩheani, nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ inyuothe tondũ wa wĩrutĩri wanyu na indo cianyu, icunjĩ cia 10 na icunjĩ itiganĩte. Kindly twĩkĩrĩre namba ĩyo ya kĩrĩa. As I talk, I want us to have that number on the screen. Njokie ngatho tondũ wa wĩrutĩri wanyu, icunjĩ cia 10 na iheo iria ingĩ mũkoretwo mũkĩheana. Ngiuga ũguo mũndũ kwenda gũtransact no transact harĩa namba cia hau screen-inĩ. Koguo twĩna ngatho tondũ wa iheo icio, ona rĩrĩa kanitha ĩrahingĩtwo na tũtarahotaga gũka gũkũ, nĩ tũrerutĩire mũno na no tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa LCC nĩ tuonete kwĩna mawĩra marathiĩ na mbere matiganĩte ta ũrĩa ndaugire kiumia kĩu kĩrathirire. Rĩu tũngĩrora rũgiri rwitũ na nĩ rũroneka atĩ nĩ kũrĩ na wĩra ũrarutwo kana ũrarutĩirwo, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Koguo tũgĩthiĩ na mbere kwĩheana na kũruta indo citũ, iheo itiganĩte iria Mwathani atũteithĩtie nacio, kana nĩ icunjĩ cia 10, kana nĩ maciaro ma mbere, kana nĩ mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ tũrutaga. Mwathani athiĩ na mbere gũtũrathima tũgĩka ũguo. Arĩa twĩ gatagatĩ gaitũ na twĩna gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ngwenda kũria tũrũgame nĩgetha tũhoe. Twĩna ithandũkũ rĩa taithi haha, mũndũ ũrĩa ũkuĩte cash na mũndũ ũrahũthĩra M-Pesa ĩ harĩa. Arĩa twĩna taithi tũrũgame nĩgetha tũhoe. Tũgĩka ũguo no tũringagĩrĩria ithuothe atĩ o hĩndĩ tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga Mwathani atũteithie nĩgetha rĩrĩa Mwathani atũrathima na ithuĩ tũgatuĩka ehokeku na njĩra ya kũmũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Rekei tũhoe. Ngai twĩna ngatho tondũ wa ũtugi waku mũnene ũrĩa tuonagia hĩndĩ ciothe, ona irathimo nyingĩ iria Mwathani ũtũkinyagĩria. Makĩria thengiũ nĩ tondũ wa iheo ici iria irutĩtwo irĩ gĩcunjĩ gĩa 10, igatigithanio na indo nyingĩ iria ũrathimĩte andũ aya nacio. Twamũkĩra na twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa we mwene wĩranĩire maandĩko-inĩ maku atĩ nĩ ũkũrathima andũ aku na ũmahingũrĩre ndirica na mĩrango ya igũrũ na ũmoirĩrie irathimo nyingĩ, na ningĩ atĩ o we Mwathani ũgũthiĩ na mbere kũmagitĩra kuma kũrĩ memenyi. Twahoera andũ aya aku mathiĩ na mbere kũrathimwo na gwĩkwo wega. Na warĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtanoka na gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ tũrenda gũkũhoya Ngai matukũ-inĩ marĩa ũrĩkorwo tũrathimĩte, ũrĩtũteithia nĩgetha ona ithuĩ tũthiĩ na mbere gũtuĩka ehokeku na njĩra ya gũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩtũrathime ona wĩikaranie na ithuĩ twagũthaithama na twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Tũkwenda kũria deacons moe indo ici cia iheo ciigwo. Arĩa mũtarerĩgĩte nĩ tũracenjirie, tũrauga tũgũcoka kũruta iheo citũ gatagatĩ-inĩ haha tũrĩ. Koguo deacons arĩa mekuo, kwĩna deacons gũkũ? Elder Njoroge wapatia hizi. So tũgũciga kũndũ gũtiganĩte. Mũndũ ũrabatara bahasha ya taithi oe guoko anengerwo, ekĩre haha. Ithuĩ aya angĩ iheo iria twĩ nacio tũgũciruta twĩkĩre indo-inĩ icio cigĩtwo nĩgetha tũcoke tũciamũkĩre haha mbere ta ũrĩa twĩkaga. Meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki
kũgoca nawe wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage twaine we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Let's pray. Ngai witũ nĩ thengio nĩ gũtũhe mahinda maya ma mwanya mũno tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai tũgĩkũgoca na tũgĩgũcokeria ngatho. Ti-itherũ Mwathani ũtũkĩrĩtie ikĩro nyingĩ ũgatũmenyerera tũgĩthiĩ na njĩra ũgatũmenyerera twĩ mĩciĩ. Mwathani witũ nĩ tũkuonete mũno Ngai, ũtũhete irio ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe mĩciĩ, ũgatũhe thayũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩraha. Koguo Baba rĩrĩa twoka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ Mwathani gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhe no nĩ tũkaga na kĩrĩa tũgayaga indo iria tũhete Ngai witũ nĩgetha tuge atĩrĩrĩ we nĩwe mũtana mũno ũtũtanaheire maũndũ mau Ngai witũ. Rĩu indo ici Mwathani nĩ ciũkĩte kuma kũrĩ ndungata ciaku irĩ gĩcunjĩ tu o kĩa kuuga nĩ wega. Mwathani nĩ tũĩ amwe mathiĩte biacara-inĩ, arĩa angĩ magathiĩ mawĩra ma kwandĩkwo na ma kũremia na ma mĩthemba mĩingĩ Ngai. No nĩ tũrakũhoya atĩrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga hinya na meciria ma kumagaraga ona ũgatũgitĩra tũkĩruta mawĩra mau Ngai. Kiumia gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo gĩkĩ twanjĩtie Mwathani atĩ Baba nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũkiumagara ũgatũgitĩra, tũkĩhũndũka tũgakorwo tũmathĩte na tũkona. Nacio memenyi na ciana iria ciũkaga igatũra mondo citũ marima, igatũma indo citũ ciage gũtũteithia. Ngai we tondũ wĩ mũtana mũno tũrahoya atĩ ũcinine nĩgetha Ngai witũ tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku tũgakoragwo tũcanjamũkĩte tũkenete tũkĩrehe gĩcunjĩ kĩa indo icio Ngai. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ mahothire me mĩciĩ, nĩ tũrĩ kũrĩ mahotha na njĩra ya mtandao Ngai. Indo icio ciothe turanĩra hamwe na ici ũtũme ituĩke cia kũruta wĩra mwega nyũmba-inĩ yaku, ona cia gũtũma andũ arĩa othe magũtungataga Ngai onao magakoragwo makĩona gĩcunjĩ kĩao Mwathani gũtũũra muoyo. Namo mawĩra mega Ngai marĩa me nyũmba-inĩ yaku onamo makarutĩka nĩ tondũ indo ici ũtũhete, nĩ tondũ wa mawĩra macio mothe Ngai. Thengiũ tũrarĩ hamwe na ithuĩ thiĩ na mbere gĩtũtungataga na kĩigua kiugo gĩaku Ngai nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia Mwathani. Reke tũriuma tũkiugaga ti-itherũ tuma kĩgongona-inĩ gĩaku na we nĩ tũrathimĩte nĩ tũkuonete o rĩĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo nĩ twahana twetĩkia. Amen. Ihinda rĩrĩ tũgũthikĩrĩria tũgĩthomerwo mathoma ma Biblia. Arĩa magũtũthomera nĩ makũtwĩra harĩa makuma. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 8 kwambĩrĩria hau 22 nginya 40. Niĩ ngũmũthomera, marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩ wa Njirũ wa Mũgwe. Jesũ nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 418. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Nake Suleiman agĩkĩrũgama hau mbere ya kĩgongona kĩa Jehova, akĩonagwo nĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli. Agĩtambũrũkia moko amaroretie igũrũ, agĩkiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wa Isiraeli,
gũtirĩ ngai ĩhana tawe kũu matu-inĩ igũrũ kana gũkũ thĩ mũhuro wamo. We ũtũũraga ũrũmĩtie kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na ndungata ciaku iria ikũrũmagĩrĩra na ngoro ciacio ciothe, ona ũgaciguĩra tha. We ũtũũraga ũrũmĩtie kĩĩranĩro kĩrĩa werĩire awa Daudi ndungata yaku, na ti-itherũ nĩwe waririe na kanua gaku ũkĩheana ũhoro, naguo ũhoro ũcio ũkĩũhĩgia o ta ũrĩa kuonekete ũmũthĩ. Tondũ ũcio we Jehova Ngai wa Isiraeli, rĩu tũma atĩ ũndũ ũrĩa werĩire awa Daudi ndungata yaku ũtũũre ũrũmĩtio, o ũhoro ũcio warĩirie ũkiuga ũũ: we-rĩ, ndũkaga mũndũ wa gũkaĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa Isiraeli akĩonwo nĩ niĩ. Kũngĩkorwo ti itherũ ciana ciaku nĩ irĩmenyagĩrĩra mĩthiĩre ĩrĩa ĩrĩthiaga nayo, nĩgetha ithiage na mĩthiĩre ĩrĩa nguona yerekereire, o ta ũrĩa nyonaga atĩ we nĩ ũthiaga nayo. Na rĩrĩ, tondũ ũcio we Ngai wa Isiraeli, ndagũthaitha ũtũme atĩ ũhoro waku ũcio waririe na awa Daudi ndungata yaku ũmenyeke atĩ warĩ wa ma. No rĩrĩ, anga ti-itherũ Ngai agĩtũũra gũkũ thĩ, atĩrĩrĩ, matu-inĩ, ona matu-inĩ marĩa ma igũrũ mũno, ndũngĩiganĩra kuo. Kuona nĩ ũguo-rĩ, kaĩ akĩrĩ maita maigana atĩa hihi ũngĩkĩaga kũiganĩra nyũmba ĩno njakĩte? No rĩrĩ, we Jehova Ngai wakwa, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ihoya rĩrĩ rĩakwa, niĩ ndungata yaku, ona gũthaithana gwakwa, nĩgetha ũigue kũrĩra kũrĩa ndĩrarĩra, ona ihoya rĩrĩ niĩ ndungata yaku ndĩrahoya harĩ we ũmũthĩ, nĩgetha maitho maku maikarage maracũrĩirio nyũmba ĩno ũtukũ na mũthenya. O handũ haha waririe ũhoro waho ũkiuga ũũ: rĩĩtwa rĩakwa rĩrĩikaraga ho, nĩgetha ũthikagĩrĩrie ihoya rĩrĩa niĩ ndungata yaku ndĩrĩhoyaga ndorete handũ haha. 30. Na ũthikagĩrĩrie gũthaithana gwakwa niĩ ndungata yaku, ona kwa andũ aku a kũu Israel, o hĩndĩ ĩrĩa makahoya marorete handũ haha. Ĩĩ, ndagũthaitha ũkaigua ũrĩ o kũu igũrũ matu-inĩ, o kũndũ kũrĩa ũtũũraga, na watuigua ũtuohere. Mũndũ angĩkĩheo mũndũ ũrĩa ũngĩ, nake aiguĩrwo mwĩhĩtwa atĩ nĩguo ehĩte, na acoke ehĩtĩre mbere ya kĩgongona gĩaku nyũmba-inĩ ĩno-rĩ, ndagũthaitha ũkaigua ũhoro ũcio ũrĩ o kũu igũrũ, na ũrore ũhoro ũcio, ũtuithanie ndungata ciaku ciira wacio, ũtuĩre mũndũ ũrĩa mwaganu ciira wake ũũru, ũtũme acokererwo nĩ ũũru ũcio wake, nake mũndũ ũrĩa mũthingu ũtue atĩ ti mwĩhia, ũmũteithagie maũndũ maringaine na ũthingu wake. Ningĩ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a kũu Israel
Isiraeli mangĩhũĩrwo matorio biũ nĩ thũ ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa makwĩhĩtie, mangĩga kũgarũrũkĩra moimbũranie atĩ nĩ aku, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku, makũhoere nyũmba ĩno, no magũthaithĩre kuo, ndagũthaitha ũkamaigua ũrĩ o kũu igũrũ, na wohanĩre mehia ma andũ a kũu Isiraeli, na ũmacokie bũrũri ũrĩa waheire maithe mao. Ningĩ-rĩ, matũ mangĩkahingwo, mbura yage kuura nĩ ũndũ wa ũrĩa makwĩhĩtie-rĩ, mangĩgakũhoya marorete handũ haha, na moimbũranie atĩ nĩ aku, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku, na magarũrũke matige wĩhia wao hĩndĩ ĩyo, nĩ ũndũ wa kũmenya mĩrimũ ya ngoro ciao o ene, mũndũ ona mũndũ mangĩhoya magatambũrũkĩrio moko mao marorete nyũmba ĩno-rĩ, ndagũthaitha ũkamaigua ũrĩ o kũu igũrũ handũ haku harĩa ũtũũraga, na wohanĩre na ũrore ũhoro wao, ũtũme mũndũ o mũndũ acokererwo nĩ mũndũ maringaine na ũrĩa mĩthiĩre yake yothe ĩtariĩ, o ta ũrĩa wee ũĩ ngoro yake, nĩ mũndũ o we wiki nĩ ũĩ ngoro cia ciana cia Adamu ciothe, nĩgetha ĩgwĩtigagĩre matukũ mothe marĩa igũtũũra bũrũri ũyũ waheire maithe maitũ. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Ngai arathime ciugo ciake theru. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩtagwo Kamau wa Ndung'u, na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno kĩa ũhonokio wa Kristo. Tũgũthoma ithomo rĩa kerĩ, na tũgũthiĩ na mbere na hau twakinya rĩa mbere, kuma Thamaki wa mbere mũrango wa 8 kuma mũhari wa 41. Kai tũthiĩ na mbere. Ona ningĩ atĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ wa kũngĩ ũrĩa ũtarĩ wa andũ aku Isiraeli-rĩ, angĩgoka oimĩte bũrũri wa kũraya nĩ ũndũ wa ngumo ya rĩĩtwa rĩaku, tondũ andũ nĩ makaigua ngumo ya rĩĩtwa rĩu rĩaku inene, ona ũhoro wa maũndũ marĩa wĩkaga ma hinya, guoko gwaku gũtambũrũkĩtio. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wa kũngĩ agoka, ahoe arorete nyũmba ĩno, ndagũthaitha ũkamũigua ũrĩ o kũu igũrũ handũ haku harĩa ũtũũraga, na wĩke maũndũ mothe marĩa matũmire mũndũ ũcio wa kũngĩ agũkaĩre, nĩguo andũ othe a gũkũ thĩ mamenye rĩĩtwa rĩaku, na nĩgetha magwĩtigĩre o ta ũrĩa andũ aku Isiraeli magwĩtigĩrĩte. Ona ningĩ nĩgetha mamenye atĩ nyũmba ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Ningĩ andũ aku mangĩkoimagara mathiĩ ita-inĩ makahũrane na thũ ciao-rĩ, o njĩra ĩrĩa yothe ũkamatwarithĩria, na ũmahoe Jehova marorete itũũra rĩrĩ ũthuurĩte, na marorete nyũmba ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, ndagũthaitha ũkaigua ihoya rĩao, na ũmaigui na ona gũthaithana kwao ũrĩ o kũu igũrũ, na ũmatirĩrĩre ũhoro-inĩ ũcio wao. Na mangĩgakwĩhia, tondũ hatikĩrĩ mũndũ ona ũmwe ũtehagia, nawe ũrakario nĩo, ũmarekererie, ũmaneane harĩ thũ ciao, na tondũ wa ũguo matahwo nĩcio, matwarwo bũrũri wacio kũndũ kũraya kana o gũkuhĩ, mangĩgakorwo megwĩciria ũrĩa ũhoro wao ũtariĩ, marĩ o kũu bũrũri-inĩ ũrĩa matwarirwo matahwo, nao magarũrũke magũthaithe marĩ o kũu bũrũri wa andũ acio mamatahire, makiugaga atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie na tũgeka maũndũ ma ũkĩĩgu na mawaganu, nao magũcokerere na ngoro ciao ciothe,
ona mĩoyo yao yothe marĩ o kũu bũrũri wa thũ ciao iria ciamatahire, nao makũhoe marorete bũrũri ũyũ wao ũrĩa waheire maithe mao, o itũũra rĩrĩ we wethurĩire, ona nyũmba ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ũkaigua ihoya rĩao, ona gũthaithana kwao ũrĩ o kũu igũrũ handũ harĩa ũtũũraga, ũtirĩrĩre ũhoro wao, ona wohere andũ aku o acio makwĩhĩtie, ona ũmohere mahĩtia mao mothe marĩa makwĩhĩtie, ona warahũre ngoro cia andũ arĩa mamatahire igĩe na tha, nĩgetha mamaiguĩre tha. Mũhari wa mũico ũkĩmaruta Misiri, mũhari wa mũico 51, nĩgũkorwo andũ acio nĩ aku na nĩo igai rĩaku, o acio woimagaririe ũkĩmaruta Misiri, ona ũkĩmaruta icua-inĩ rĩa mwaki wa gwetũra wa gũtwekia igera. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ciugo ciake. Tũgũcokia ngatho, nĩ matũthomera wega mũno, matigũthomaga tarĩ Gĩkũyũ, nĩ tũĩ atĩ rĩmwe nĩ gĩtũremaga gũthoma, no nĩ twacokia ngatho nĩ athomi acio. Nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo, rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo hingo njega ya kũhoya. Nĩ ngũria tũtongorio nĩ praise and worship. Twagucokeria ngatho Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ ũtugi waku nĩ mũnene. Ũtũmĩte Mwathani tũingĩre nyũmba ĩno yaku nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri yaku,
twahoya nĩ tondũ wa ngoro ya ũrũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ, tondũ kwĩ maũndũ marĩa Mwathani tũgũkuĩte na mangĩ tũtitikĩte rĩrĩa tũkumaga ciikaro citũ Mwathani tũgĩũka twĩna matanya atĩ Ngai nĩ ũgũcemania na ithuĩ. Twahoya ũcemanie na ithuĩ na ũtwarĩrie o mũndũ rita rĩake, tũigue mũgambo waku na tũrathimwo nĩwe, nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tuikare thĩ. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ngũcokia ngatho tondũ wa ũrĩa tũkĩte gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ, na arĩa hihi nĩ rita rĩao rĩa mbere gũkorwo gĩthomo gĩkĩ, nĩguo nĩ tũraiguithanĩirie atĩ nĩ tũgũkorwo na gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ kĩrĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na gĩthomo na tũrĩkĩambagĩria thaa 4:30, na nĩ tũgĩkeneire Ngai tondũ wa ũtugi wake. Ndĩ mwega, Jesũ nĩ ahonoketie. Nĩ njũĩ amwe aingĩ ainyu tũtiĩrĩgaine, no Mwathani akoretwo Mwathani na mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa, na niĩ na mũciĩ wakwa nĩ tũkeneire Ngai tondũ tuonete Ngai agĩtũrũĩrĩra. Tũmũcokerie ngatho inyuĩ tondũ wa ũrĩa mũrũgamĩte na ithuĩ ta mũtungatĩri wanyu, nĩ mũtũhoeire, nĩ mũtwarĩirie, nĩ mũtũhũrĩire thimũ kũrĩ mokĩte kũmenya ũrĩa tũikaraga, na nĩ tũkeneire ũndũ ũcio, na tũkahoya atĩ Ngai athiĩ na mbere kũmũririkana, kũmũrathima ona kũmũtuga. Mũthĩ twĩna mũtumia wakwa gũkũ na nĩ ngwenda kũmũria arũgame Wave Congregation, no wega nĩ njũĩ kwĩna Sunday cigano na tũtakoretwo nake. Thank you. Thank you very much. Rĩmwe nĩ tũrakorwo twĩ mwena ũrĩa na mwena ũyũ, tondũ no tũgũkĩenda ciana iria tũkĩrĩ nacio cihote kũ-identify na kanitha ũcio wĩ hakuhĩ nao. No mũthenya wa ũmũthĩ twakiuga nĩ tũgũka twĩ hamwe nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrathimwo na gwĩkwo wega nĩ Ngai. Tũrarũmĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa twarĩ nayo mũthenya wa Kiumia, ĩrĩa twaragia ũhoro wa kũrũgama wega thĩinĩ wa mahoya. Tũkĩrũmĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo, ũhoro ũyũ wothe tũraũrũmĩrĩria kana tũraũrongoreria ithoma rĩrĩa tũkoretwo narĩo kana thĩmũ itũ ya mwaka ũyũ thĩinĩ wa mbuku ya Hosea gĩcigo gĩa 6 mũhari wa mbere, ĩrĩa tũkoretwo tũkĩririkania Mwathani akĩarĩria ciana cia Isiraeli akamera, ũkai tũcokerere Jehova. Bwana asifiwe. Ũkai twĩke atĩa? Tũcokerere Jehova. Tondũ ũndũ ũcio wa gũcokerera Mwathani nĩguo ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mwaka-inĩ ũyũ. At now tũraria ũhoro wa gũcokerera Mwathani na njĩra ĩyo ya mahoya. Kũrĩ hĩndĩ tũrarĩtie ũhoro wa gũcokerera Mwathani na njĩra ya kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ nake. Nĩ tũrarĩtie ũhoro wa gũcokerera Mwathani na magongona maitũ ma ngatho, na koguo no tũgũthiĩ na mbere tũkĩroraga tũracokerera Mwathani na njĩra ĩrĩkũ. Rita rĩrĩ kana ciumia ici nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa gũcokerera Mwathani na njĩra ya mahoya, tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na mwandĩki wa mbuku ĩno agatũririkania atĩ onakorwo Mwathani nĩ atũgurarĩtie, we nĩ egũtũhonia, onakorwo nĩ tũtihangĩtio, we nĩ egũtuoha ironda citũ. Bwana asifiwe. Koguo nĩ kũrĩ ũmwe ũrĩa tuohaga ironda iria tũngĩkorwo twĩ nacio, na kwahoteka hihi ũkiuma gwaku nĩ umire kũu wĩna kĩronda. Kiumia kĩu kũrathirire twaririe ũhoro wa Nehemia, na kiumia gĩkĩ nakĩo tũraria ũhoro wa Mũthamaki Suleimani. Rĩrĩa ngoretwo ngĩharĩria ndĩrauga ndĩraga Mwathani atĩ Mwathani korwo wakinyanĩria mahoya na matanya ma ngoro yakwa, atĩ no tũrore mahoya mothe marĩa manahoywo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ndungata cia Ngai itiganĩte, no ũmũthĩ tũrenda kũrora ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa Suleimani. Ihoya rĩrĩ rĩa Suleimani arĩhoire mahinda marĩa amũraga hekarũ thutha wa gwaka hekarũ. Hekarũ ĩyo ithe Daudi nĩwe wendete gwaka, no Ngai akĩmwĩra atĩ ndangĩaka, na handũ-inĩ hake akĩmwĩra atĩ mũrũwe Suleimani niwe ũgaka hekarũ. Na koguo thutha wa gwaka hekarũ ĩno tũngĩrora tũgakĩona atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa Suleimani ahoire hĩndĩ ĩyo ya kĩamũro kĩu kĩa hekarũ. Maandĩko magatwĩra toguo twathoma atĩ hĩndĩ ĩyo Suleimani akĩrũgama mbere ya kĩgongona kĩa Jehova, o hau mbere ya kĩũngano gĩothe gĩa Isiraeli, agĩtambũrũkia moko make na igũrũ akiuga atĩrĩ, na ihoya rĩu rĩkambĩrĩria. Kĩrĩa gĩatũma tũthome ithoma iraihu nĩ tondũ nĩ ihoya,
na ti raithi na ti wega gwitinithia ihoya. Riria ndirageretie gucaria ngiritinĩria ha ndirakiona ati onawe ungikorwo kihoithia arafu mundu akwire tiga kuhoithia ndungikigua wega. Riu ndirakiona ati ihoya riri ndikuritinia ni wega turiigwe, na wakorwo ni wathikiriria wega ni ukuigua ni ihoya ririkiru muno, tondu Suleimani aroiga ũũ: we Jehova Ngai wa Israeli, gutiri Ngai ungi uhana tawe kũu igũrũ kana gũkũ thĩ. Ona we nĩ ũhingagia kĩrĩkanĩro kĩa wendo harĩ ndungata ciaku iria irũmagĩrĩra njĩra yaku na ngoro ciao ciothe. Na koguo ambĩrĩirie na ũhoro ũcio wa kũgoca Mwathani, akambĩrĩria na ũhoro ũcio wa gũthathaiya Ngai, akambĩrĩria na ũhoro ũcio wa kũririkana Ngai wa ithe Daudi. Agathiĩ na mbere akaria matĩna matiganĩte ma mĩtũrĩre ya andũ, na akĩaria ũhoro wa matĩna macio matiganĩte. Mũhari wa 29 akoiga atĩ maitho maku maroikara marorete hekarũ ĩno ũtukũ ona mũthenya, o handũ haha we woigire atĩrĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩkoragwo ho, nĩgetha wĩiguage ihoya rĩrĩa ndungata yaku ĩrĩhoyaga ĩrorete handũ haha. Na koguo ciugo iria twathomaga thĩinĩ wa Nehemia gĩcigo kĩa mbere mwari wa 11 ciugo hota icio nĩ iracokerwo haha na ihoya rĩrĩa Suleimani mũthamaki arĩ narĩo no tarĩo rĩrĩa Nehemia arĩ narĩo, atĩ Mwathani aroikara aroretie maitho make, aroikara aroretie maitho make na ona matũ make amategete kũrĩ mahoya marĩa marĩhoyagwo thĩinĩ wa hekarũ. Na rĩu nĩrĩo nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũrona mũndũ ũgwĩtwo Suleimani agĩthiĩ na mbere akaria ũhoro wa matĩna matiganĩte, atĩ mũndũ angĩhĩtĩra mũndũ wa itũũra rĩake na gũtuĩke no nginya ehĩte na akĩoke ehĩtĩre hau mbere ya kĩgongona gĩaku hekarũ-inĩ ĩno, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkaigua ũrĩ kũu igũrũ. Kũrĩ mĩhĩtwa mĩingĩ ĩrĩa twĩhĩtaga, na Suleimani araria ũhoro wa mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtaga rĩmwe tũkĩte, rĩmwe nĩ tũkaga tũtithikĩte mĩrigo mĩritũ na tuoka hekarũ-inĩ ĩno tũkehĩtĩra Ngai. Rĩmwe nĩ tũkaga ona ta rĩu mohiki, ta rĩu nĩ ngoretwo na mohiki ira na iyo haha, andũ makehĩtanĩra tondũ no mũhaka mehĩte, na nĩguo araiga atĩ no mũhaka mehĩte. Makinya ihinda rĩu rĩa kwĩhĩtanĩra Ngai akaigua mĩhĩtwa ĩyo. Ithuĩ ene nĩ tũkaga tũkehĩtanĩra haha mbere rĩrĩa tũkwĩhĩta ũhoro wa kũruta wĩra wa Ngai ona gũtungata thĩinĩ wa kanitha. Kũrĩ mĩhĩtwa ĩrĩa tũrũgamagia mbere ya Ngai. Mwathani Suleimani akĩhoya ihoya rĩu akahoera mĩhĩtwa ĩyo, na ndahoyagĩra mĩhĩtwa yake, ahoyagĩra mĩhĩtwa yothe ĩrĩa ĩkehĩtwo nĩ andũ arĩa othe magoka kũrongoria Ngai kĩgongona-inĩ, atĩ Ngai akaigua mĩhĩtwa ĩyo na Ngai ahingie, na Ngai amateithie gũkinyanĩria na kũhingia mĩhĩtwa ĩyo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũhari wa 33 akaria ũhoro wa itĩna rĩngĩ rĩa mũtũrĩre, atĩ rĩrĩa andũ aku a Isiraeli mahotwo nĩ thũ nĩ ũndũ nĩ makwĩhĩtie nao magũcokerera na maumbĩre rĩtwa rĩaku na mahoe magĩgũthaithaga marĩ hekarũ-inĩ ĩno. Koguo mũhari ũcio naguo ũraharia ũhoro wa ihinda rĩrĩa Aisiraeli magakorwo mahotetwo, no na ithuĩ no tũrĩ mahinda na matĩna ma mĩtũrĩre itũ tũthiaga rũgendo na tũkaigua kũna rĩu haha nĩ twahotwo. Na rĩmwe ũgoka nyũmba-inĩ ĩno niĩ ona ndingĩtitha ngĩmũhenia ona ndĩ mũtungatĩri, ndiagĩte kũingĩra nyũmba ya Ngai ona ndĩ mũtungatĩri ũguo, ngoka nyũmba-inĩ ĩno ngauga Ngai ũmũthĩ ndoka ma, korwo tu nyuma mũcirika wa kawaida ndingĩoka. Nĩ mũranjita ũrĩa ndĩroiga? Rĩmwe ũkaigua yani korwo tu nyuma tu o mũndũ akaingĩikara mũciĩ. Koguo onawe wĩiguaga ta ũgũikara mũciĩ na ũgaikara, ndũkoragwo ũrĩĩta mũno, ũkoragwo ũrĩ oho. No kĩrĩa wĩkaga no kũhutia kũrĩa ũhĩtagia, no kwaga kwĩĩkĩra hinya ũke gũkũ, tondũ kana nĩ ũraigua ũtihĩtio, kũrĩa ũngĩrehe gũtihio gwaku nĩ gũkũ. Na koguo ona niĩ ndanaigua tawe na njiguĩte guo ngacoka ngauga na tondũ Mwathani ndĩramenya atĩ kũrĩa honagĩra nĩ kũu nyũmba-inĩ ĩyo yaku. Suleimani ahoete akauga atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wanaigua kana rĩrĩa andũ acio magakorwo mahotetwo, maigue mahotekete, moka makũmathe thĩinĩ wa nyũmba ĩno, hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ ũkamaigua ũrĩ kũu igũrũ. Bwana asifiwe. Kũrĩ mũndũ ũraigua haha ahotetwo
akorwo nĩ ũraigua hotetwo nĩ kũrĩ na kũrĩa mũndũ okaga akarehe mahoya na mathaithana make na Ngai akaigua. Mũhari wa 35 atĩ rĩrĩa igũrũ rĩkahingwo na mbura yage kuura, tondũ ũrĩa andũ aku makũhĩtĩirie rĩ, mangĩkahoya marorete handũ haha na maumbũre rĩtwa rĩaku na magarũrũke matigane na mehia mao, tondũ nĩ ũmanyamarĩtie rĩ, hĩndĩ ĩyo ningĩ ũkamaigua. Na koguo Mwathani no aroraga rĩu twĩ mahinda marĩa mbura rĩngĩraga, rĩrĩa twakũraga tũrĩ anini na andũ a generation yakwa ndĩramona haha gwitũ kũrĩa ndakorire nĩ kũrĩa Ramu, twahandaga mweri 10, tondũ kuma mweri 10 wetatũ nginya mweri 15 mweri wetatũ mbura no nginya ĩngĩaurire. Nĩ mũranyita kwanyu nĩ kwarĩ ũguo atĩ mbura kuma mweri 10 gwitũ, kuma mweri 10 nginya mweri 15 wetatũ no nginya mbura ĩngĩaurire. Ũmũthĩ tũrathiĩ nginya tũgathiĩ wena ũgathira, wetano ũgathira, wetandatũ tũkambĩrĩria na mbura ndĩreka atĩa. Rĩu Sulaimani nĩ onete mahinda macio nĩ magoka, akauga hĩndĩ ĩyo mbura ĩgakorwo ĩhingĩtwo, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũremete tũgatemanga mĩtĩ na tũkananga mĩtitũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo Ngai akaigua mathaithana maitũ. Agathiĩ na mbere mũhari wa 37 ngwenda kũhiũhia nĩgetha tũtigaikare atĩ kũngĩkagĩa ng'aragu kana mũthiro bũrũri-inĩ, kana mĩgũnda ĩhĩe nĩ mbaa, kana gũke ngigĩ kana ngũnga, indo ici ciothe by the way ciothe nĩ indo tũrona. Ngũnga kwĩ hĩndĩ ciraihũrĩte nyingĩ takĩ ngũnga, kana thũ imarigicĩrie itũũra-inĩ rĩmwe rĩao, na mwanangĩko ona kana ũrĩkũ kana nĩ mũrimũ ũngĩgoka. Na rĩrĩa mũndũ ona ũrĩkũ wa andũ aku a Isiraeli angĩkahoya kana thaithe atĩ maũndũ macio mothe ma mwanangĩko yothe rĩrĩa mangĩgoka thĩinĩ wa bũrũri, na ũguo witũ nĩ tũmonete kũrĩa tũbatiĩ gũtwara mũkayo witũ na mathĩna maitũ na kĩeha gitũ, kũrĩa tũbatiĩ gũtwara mahoya maitũ nĩ kĩgongona-inĩ, nĩ hekarũ-inĩ, nĩ njĩra ĩyo ya mahoya. Hau noho macokio maitũ mangĩoneka. Mwathani agocwo. Rĩu andũ nĩ maroka makanjĩra he mũndũ ũmwe aranjĩrire atĩ anga gwitũ kwĩna roho mũna, anga gwitũ kwĩna kĩna. Reke ngwĩre maũndũ marĩa ũrerwo nĩ andũ rĩmwe nĩ tũramathikĩrĩria mũno, tũkaga gũthikĩrĩria marĩa Ngai aroiga. No Sulaimani nĩ amenyete maũndũ macio mothe nĩ magoka, na akamenya kũrĩa macokio maitũ mangĩoneka, na macokio ma mahoya maitũ no monekanire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũhari wa 41 atĩ ha ũhoro wa mũndũ wa kũngĩ, mũndũ wa kĩ wa kũngĩ ũtarĩ wa andũ aku a Isiraeli, ithuĩ tũrĩ hau kategori-inĩ ĩyo by the way, na nĩ oimĩte bũrũri wa kũraya nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Tondũ rĩrĩa Sulaimani arandĩka araria ũhoro wa ciana cia Isiraeli, andũ arĩa angĩ othe metagwo marĩ Ayunani, acio angĩ monagwo marĩ andũ matarĩ a Ngai. No Sulaimani no amenyete atĩ ha ũhoro wa mũndũ wa kũngĩ ũtarĩ wa nyũmba ya Isiraeli, ũcio angĩgoka tondũ hihi nĩ aiguĩte ngumo na etĩkie, tondũ nĩguo gwathire thĩinĩ wa kanitha wa mbere, ũguo nĩguo gwathire, oke na etĩkie rĩtwa rĩaku na agũthaithe, onake mahoya make makaiguĩka. Sulaimani aroraga mĩaka 1000 nyingĩ mũno yokaga, akoiga atĩ ona mahoya ma mũndũ ũcio ũtarĩ wa nyũmba ya Isiraeli matukũ-inĩ macio, ithuĩ rĩu nĩ tũciarĩtwo tũgatuĩka nyũmba ya Isiraeli na njĩra ya gũciarithanio, nĩguo kĩrĩkanĩro kĩratũmenyithia. No Sulaimani ahoyaga hĩndĩ ĩyo akaria ũhoro wa matukũ marĩa magoka, rĩrĩa ithuĩ arĩa tũtarĩ a nyũmba ya Isiraeli hĩndĩ ĩyo atĩ tũngĩkarehe mahoya maitũ na mathaithana maitũ na Ngai amaigue. Mwathani agocwo. Mũhari wa 44 ndĩrenda gũthiĩ ihenya ndĩkĩrĩirie nĩgetha nyingĩre maũndũ maigano na ngwenda kuga atĩ rĩrĩa andũ aku mathiĩ mbara-inĩ kũrũa na thũ ciao, kana kũrĩa guothe Mwathani, kana kũrĩa ũngĩmatũma, nao mahoye Jehova merekeire itũũra rĩrĩ inene ũthurĩte na hekarũ ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, hĩndĩ ĩyo ũkaigua mahoya. Koguo mena kũu, mũndũ ena kũu haro-inĩ, mena kũu makĩhoya, mena kũu haro-inĩ makĩrũa na thũ ciao, atĩ hĩndĩ ĩyo magĩkambararia moko mao maroretie itũũra rĩu
maroretie kũu kwĩna hekaru atĩ Ngai akamaigua. Mwathani agocwo. Koguo nĩ kũrĩ na hinya mũnene mũno ũrĩa Suleimani arongoragia na ũrĩa aroraga akona hinya wa mahoya. Na haha nĩ mathaithana marĩa arathaithana kũrĩ Ngai. Mũhari wa 46 atĩ rĩrĩa makwĩhĩria nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũtehagia. Ũũ nĩguo Suleimani oiga atĩ rĩrĩa makwĩhĩria tondũ gũtirĩ mũndũ ũtehagia, nawe ũmarakarĩre na ũmaneane kũrĩ thũ, nacio imatahe imatware bũrũri wacio ũrĩ kũraya kana ũrĩ gũkuhĩ. Nao mangĩgecokera ngoro-inĩ ciao marĩa kũu bũrũri ũrĩa matahĩirwo rĩ, na merire na magũthaithe marĩa kũu bũrũri wa acio mamatoretie, na moige atĩrĩ nĩ twĩhĩtie na nĩ twĩkĩte mahĩtia na tũgeka maũndũ ma waganu. Macio nĩ mathaithana marĩa no ũthome ũigue atĩ rĩu narĩo rĩarĩ ihoya, tondũ Suleimani no aroraga akona andũ aya nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka magakuo matwarwo Babyloni mathiĩ matuĩke ngombo. Akĩmahoera ihoya in advance atĩ mangĩgathiĩ kuo na makinye kũu na makorwo manyitĩtwo mĩgwate na mekũu no mahoya Ngai akamaigua. Noguo nĩguo Danieli ekaga ũngĩthoma thĩinĩ wa mbuku ya Danieli, atĩ ahingũraga ndirica ciake akarora itũũra rĩa Jerusalemu mwena ũrĩa rĩarĩ, akahoya mahoya make aroretie na kũu itũũra-inĩ rĩu gũkinyanĩria ciugo iria ciahoetwo nĩ mũthamaki Suleimani. Na mũhari wa 52 ndũge hau hothe agakiuga atĩrĩrĩ atĩ ũrohingũra maitho maku na wĩigue mathaithana ma ndungata yaku na andũ aku a Isiraeli, ningĩ wĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria rĩrĩa rĩothe magagũkaĩra. Andũ aitũ tũkĩte haha nĩgetha tũrehe mũkayo witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũkĩte haha na ngoretwo ngĩaria ũhoro ũyũ, na rĩrĩa ngwĩharĩria kũhunjia ndiũkaga tu nĩ harĩ mũrigo ũrĩa Mwathani ekĩraga ngoro-inĩ, akoiga mahinda maya ndĩrenda twarie ũhoro ũyũ. Na koguo ihinda nĩrĩrĩ nĩ rĩa gũcokerera Mwathani, na tũracoka na njĩra ĩyo ya mahoya. Na nĩ maũndũ marĩkũ marĩa mangĩtũma mahoya maitũ macokio? Koguo ngwenda kwaria na njĩra nguhĩ ũrĩa nyandĩkĩte na gĩthũngũ atĩrĩrĩ, keys to answered prayers. Arĩa marandĩka keys to answered prayers. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũreruta thĩinĩ wa maandĩko macio twathoma nĩ atĩ mahoya maitũ no nginya makorwo makĩhoywo maringaine na kiugo kĩa Ngai. That our prayers must be based on the word of God. Prayer that we engage, mahoya marĩa tũrahoya no nginya makorwo marĩ mahoya marĩa makĩtwo na marĩa maringaine na kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩguo Suleimani ahoyaga, akahoya ũhoro wa ciĩranĩro iria ithe Daudi erĩirwo, ciugo iria Ngai arĩtie. Na nĩ wega rĩrĩa tũkũhoya tũtikahoyage rĩmwe nĩ tũrahoya maũndũ maingĩ, no nĩ wega kwĩũria ciĩranĩro cia Ngai ha ũhoro ũyũ ciugĩte atĩa. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa tũgũthiĩ mahoya-inĩ nĩ cira tũthiaga mathaithana, na rĩrĩa tũgũthiĩ gũthaithana mbere ya Ngai, rĩrĩa tũrathaithana nĩ ta gũtwara tũratwara, tũgĩtwara mathaithana maitũ kwĩ Ngai nĩ kuonania tuonanagia Mwathani ciĩranĩro ciaku ciugĩte ũũ, maandĩko maku moigĩte ũũ, na koguo nĩ ũndũ wa mathaithana maitũ igũrũ rĩgiĩ maandĩko maku na ciĩranĩro ciaku Mwathani ũrohingia. No ũthome thĩinĩ wa mbuku ya Isaya 41 mũhari wa 21, no ũthome thĩinĩ wa mbuku ya Isaya 43 mũhari wa 26. No haha rĩ ningĩ no ũthome thĩinĩ wa mbuku ya marũa ma Johana ma mbere, 1 John, marũa ma Johana ma mbere gĩcigo gĩa 5 mũhari wa 14 nginya wa 15. Na gĩthũngũ akauga atĩ this is the confidence atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na hinya mũnene mũno. We have that confidence atĩ we Ngai twamũhoya nĩ aiguaga mahoya maitũ, na tokũigua Ngai aiguaga na akahingia mahoya marĩa tũrahoya. Tareke tũthome hau thĩinĩ wa marũa ma Johana gĩcigo kĩu gĩa 5 mũhari ũcio wa 14, atĩ ũmĩrĩru ũrĩa tũkoragwo naguo tũgĩkuhĩrĩria Ngai nĩ atĩ tũngĩhoya ũndũ o wothe kũringana na wendo wake rĩ, we nĩ atũiguaga.
Ucio niguo umireru uria mwandiki arandika akoiga, na tungimenya ati ni atuiguaga undu-ini o wothe uria tuhoyaga ri, ni tui ati ni atuhete undu uria tumuhoete. Na koguo twina umireru, na uguo niguo mwandiki arandika ati this is the confidence. Twina umireru, na umireru ucio twinaguo ni ati undu o wothe tungihoya uri Ngai-ini na uge na mandiko na ciraniro cia Ngai, undu ucio Ngai ni auhingagia. Na koguo ni wega kuhoyaga mahoya maringaine na kiugo kia Ngai. Wa keri, we must pray in faith. Ni wega kuhoya mahoya mena witikio kana makito iguru ria witikio. Niki tondu turaiga atiriri, witikio niguo utumaga maundu maria makoragwo thiini wa thi ya kiroho makinyanire na matuike na makorwo maundu maria tungihutia, the physical. Koguo witikio niguo utumaga tugetikia maundu macio meraniirwo ona tutamonete, na ni tondu wa witikio maundu macio meraniirwo ona akorwo tutimonete, Ngai agatuma matuike tukamona. Mwathani agocwo. Ndiraria Gikuyu na ni muranyita, ri ndahota gukiaria gigituike ni kirituhire muno, na niguo na nie ndirageria gugitindika. Ngakiuga atiriri ati tukihoya no nginya makorwo ni mahoya ma witikio. Ukithoma thiini wa Injili ya Mariko gicigo gia 11 muhari wa 24, gicigo gia 11 muhari wa 24, Mwathani akauga ati hoyai, ask, kiria giothe mwahoya thiini wa mahoya mwitikie, na mwetikia Ngai ati ni ekuhingia kiu atwirire. Na koguo tukaringiririo ati no wega riria tukuhoya tuhoe, na tukuhoya tu tuhoe twina witikio ati Ngai ni ekuigua, na tukuigua ati Ngai ni ahingitie. Mahoya maria Ngai acokagia ni mahoya maria mahoyagwo na witikio. Bwana asifiwe. Wa gatatu, na Githungu tondu aria marandika na Githungu njugite we must pray earnestly, ati no nginya tuhoe, na tukuhoya tu tuhoe tutegutigithiria, na tukuhoya tu na kanua mugambo wiguike, ni kuhoya na ngoro. Ni ngugite o thiini wa githomo gia Githungu ati ungithoma thiini wa buku ya Samueli wa mbere gicigo kia mbere muhari wa 12, 1 Samuel, ungithoma ibuku riu ria Samueli wa mbere gicigo kia mbere muhari wa 12, na riria athiaga na mbere kuhoya, uyu ni Hana, na riria athiaga na mbere kuhoya Eli akimufara kanua. Hana ahoyaga na ngoro yake, nacio iromo ciake ni ciainainaga, no mugambo wake ndwaiguikaga. Eli agiciria ati ni kurio aritwo, akimuria atiri ni nginya ri uguikara uri muriu, eheria ndibei iyo yaku. Uria turathoma hau ni atiriri, kana uria tungiruta hau ni atiriri, riria Hana ahoyaga Ngai ni aiguaga mahoya make, ona korwo Eli agithikiriria mugambo ndaiguaga. Ni mwanyita uria ndoiga? Na niho ndauga atiriri, mahoya maria matumaga ngoro citu ihutie ngoro ya Ngai, ngoro citu ihutanie na ngoro ya Ngai, na macio nimo mahoya maria Hana ahoyaga. Na no ukena nikio njugaga nyumba-ini ino riria tuoka kuria moitu Ngai atuhete kiheo gia kuhoya twaniriire, kuria Ngai atuhete kiheo gia kuhoya tukirite, no kiria kiri na bata ti mugambo kana kwaga mugambo. Mwathani agocwo. Na nie ndi wa miena yothe, koguo wakorwo mwena wa mugambo ndikuo, wakorwo mwena uria wa gukira ndiokuo, gutegemeaga ni handi ni turaiguithania. No uria turaiga ni atiriri ati ti horo wa tu kuiguika, tondu rimwe ni kuri hindi hihi migambo yaitu iguikaga ni andu ikaga kuiguika ni Ngai. Ni muranyita uria ndiraiga? Rimwe no twanirire migambo itu iguike ni andu no yage kuiguika ni Ngai, no kuri hindi migambo itu ingiaga kuiguika ni andu, no mahoya maria turahoya marathie kuri Ngai direct. Bwana asifiwe. Na haha niho turathoma ati we must pray earnestly na ngoro itu yothe. Uguo niguo Hana ahoire, na mahoya macio ahoyaga ariria athiaga na mbere kuhoya
akuhoya Jehova. Eli amubarakanua. Hana ahoyaga na ngoro yake na ciiro mor ciake ni kuinaina ciainainaga, na koguo mundu akimurora ndonaga, no Ngai ni aiguaga mahoya maria ahoyaga, tondu mwaka umwe ugethira Ngai ni acoketie mahoya macio. Hihi korwo ni muthinjiri Ngai woragio, macio mahoya matingiacokirio. Ni muranjigura ndiroiga macio mahoya matingiacokirio, no ni ngukena ni tondu ni kuri Ngai uria wiguaga muri mkiriro kia ngoro ya mundu. Ni kuri ni ngukena ni tondu ni kuri Ngai uria wonaga kugirika kwa ngoro ya mundu. Nie ta mundu hihi no ngurore na nyore ta gutari undu ureka, no ni kuri Ngai wiguaga na aigua mahoya maitu ni ahingagia. Mwathani agocwo. Ukithoma thiini wa Jakubu gicigo gia 5, Jakubu gicigo gia 5 niyo buku iria itagwo James. Ukithoma thiini wa Jakubu gicigo gia 5 gicigo gia 5 muhari wa 13 na muhari wa 16b. Muhari wa 13 gicigo gia 5 muhari wa 13 ni hari mundu thiini wanyu wonete uru. Kiu nikio kiuria kiria mwandiki arambiriria. Ucio ni ahoe. Ni hari mundu thiini wanyu wonete uru. Kore mundu hihi riria gukaga guku okire guku ngoro yake etihitio ni tondu wa uru uria cemanetie naguo kiumia giki. Ni kore mundu wonete uru gatagati-ini kanyu. Mwandiki uyu wa Jakubu araiga ucio mundu ni ahoe, tondu uru ndugucererio macokia kundu kungi. Kuhonio kwa uru uria tungikorwo tuonanite naguo kana tucemanetie naguo mahoya-ini, hau niho Mwathani aiguaga na agacokia mahoya maitu. Muhari wa 16 no uthome gicigo kiu kingi kwenda guthoma muhari wa 16. Ni undu ucio muhari wa 16 na kwenda guthoma part B ikauga atiriri, ihoya ria mundu muthingu ni riri hinya na ritumaga maundu manene mekike. Ihoya ria mundu muthingu ni riri hinya na ni ritumaga maundu manene mekike. Na koguo Mwathani agaturirikania muthenya wa umuthi, kwahoteka we gikaro gikira ni ukite guku utihitio, kwahoteka ni ucemanetie na uru kiumia-ini kiu kuria rutaga wira, kana ni biacara-ini ciaku, kana ni kwanyu mucii, kana ni undu wigie aria muciaranirwo nao, ni hari na uru ucemanetie naguo. Mwandiki wa Jakubu araiga hoya na agacoka akauga ati mahoya ma mundu muthingu ni mari hinya. Bwana asifiwe. Mahoya ma mundu muthingu ni mari hinya. Muhari undu wa kana uria gwenda kuga ni ati we must make specific request at the altar of prayer. Ucio niguo undu wa kana, ati riria tukuhoya no nginya mabataro maya tumamenyithanie na tumagwete. Na nikio Sulaimani ndahoire tu ihoya, ahoire na matena matiganite toguo twa mathoma. Akauga andu aku mangikakorwo mathiete matahitwo makuhoye. Akauga andu aku mangikakorwo ni murimu kana makorwo ni king'ukio giothe, kungikagia na ngigi kana kugie na ngunga kana kugie na ng'aragu, agathia agwetete matena mothe ma miturire. Na niguo turenda kuga na muthenya wa umuthi. Mundu uria wetagwo Batimaya thiini wa Injili ya Mariko gicigo gia 10 erire Mwathani, nie ndirenda kuona. Na koguo rimwe Mwathani ni turoka giikaro giki no tugoka tutari na mahoya specific, tugoka tutari na undu uria turenda Mwathani atuhingirie. Mwathani arakuria atiriri, urenda ngwikire atia? Mwathani agocwo. Njoera guoko gwaku okorwo ni uraigua uria turoiga. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Urenda ngwikire atia? Uguo niguo Mwathani aroria. Urenda Mwathani agwikire atia? Urenda Mwathani akuhingirie atia? Ni undu uriku ucio utitikite thiini wa ngoro yaku na ni uraigua kuna ati ni urabatara intervention ya Ngai? Ni undu uriku ucio ugwete mbere ya Ngai? Ni njui twina maundu maingi, but there is this one specific issue iria itumite ngoro yaku einame
muthenya wa umuthi. Ni kwenda gukwira ati nduhititie njira, haha niho turehaga mahoya maitu, na twarehe mahoya maitu kigongona-ini giki, Ngai ni aiguaga mahoya, Ngai ni acokagia mahoya, Ngai ni arahonania, Ngai ni arahonia mirimu ya ngoro, Ngai ni arahonia ona mirimu ya miri, Ngai ni arahonia biashara citu, Ngai ni arahonia family citu, tondu Ngai ule tuhoyaga ni Ngai uiguaga mahoya maitu. Sulaimani amwiririe utegere matu na urore kigongona-ini giki, haha oigire haigwo ritwa riaku, riria andu aku makuhoya utegere matu maku ona urore kigongona-ini giki, mahoya na mathaithana maria marethaithanagwo ni andu aku. Koguo haha niho haria ungirehe ibataro riaku, na nie no ngoro ona ndiri ui. By the way, ona nditindaga ngiuria andu, no kuga njugaga agikorwo wi hau na wi nondu uraigwa ni urituhire ngoro yaku na ni urenda mahoya, wambararie guoko gwaku na iguru. Ngai ni oi ibataro riaku, Ngai ni oi undu uria wi naguo, no ni hari na ikinya ria witikio ria gwitikia ati Ngai ucio ui ni aiguaga na ni ahingagia. Bwana asifiwe. Undu wa gatano, we must pray, that we must pray with confidence in the prayer answering God. Tukihoya, tuhoe toguo tuguthomete, tuhoe twina witikio thiini wa Ngai uyu uria wiguaga na agacokia mahoya maitu. Ahibirania 4 muhari wa 16. Ahibirania 4 muhari wa 16. Buku ya Ahibirania gicigo gia 4. Ahibirania 4 muhari wa 16. Mandiko magatwira uu: hakiri uguo ri nitukuhiririe giti kia unene kiria kia wega wake, turi na umbiriru nigetha tukaiguirwo tha na tuone wega wake wa gututeithagia hindi iria tubatarite. Koguo tugikuhiriria giti giki kia unene kiria kia wega wa Ngai, tugagikuhiriria turi na umiriru, tondu nie ta mundu no nemwo, no turi na umiriru ni tondu uria twitikitie ndaremagwo. Madagitari no makorwo makuhete riboti iraiga maundu mangi, no ni kuri Ngai wa iguru uria ithuĩ twitikitie, na riria turakuhiriria giti giki kia wega, tugikuhiriria giti giki gia tha cia Ngai, tugakuhiriria giti giki turi na umiriru, andu no makorwo maremetwo, no Ngai ndangiremwo. Bwana asifiwe. Tugikuhiriria giti giki, tugakuhiriria giti giki tukimenyaga ona aria twendete, ona aria matwendete no maremwo, no ni kuri Ngai uria utangiremwo. Mwandiki agakiuga haha ati twakuhiriria tukona wega, tukona tha cia Ngai iria ituteithagia hindi iria tubatarite. Ni bata uriku ucio winaguo ukuiganwo ni tha na wega wa Ngai, no gika uguo then ukuhiriria giti giki, no ukuhiriria giti giki wina umiriru. Bwana asifiwe. Ati ni kuri Ngai ucokagia mahoya. Ini muranyita hau? Ni kuri Ngai wikaga atia? Na ona ikara no acokagia. Kuri mahoya ndahoete hindi imwe tene, mamwe ni macokete, na ni kuri matacokete, na kuri mangi maracoka ona matuko maria ndi makiria ya miaka 100 ona hitukite. Ngai no aracokia ni tondu twina umiriru wa Ngai uria twitikitie, ati Ngai uria twitikitie ni Ngai uiguaga na ni Ngai ucokagia mahoya. Utiramakania ihinda riria ungikorwo wetereire, eterera na weterere uteguthethuka, tondu ni kuri Ngai uiguaga na agacokia. Bwana asifiwe. At your own time, mahinda maku no uthome ihoya riri riahoirwo ni mundu wetagwo Elija, riri rindioka kwaria uhoro wario ririki thiini wa Thamaki wa mbere 18 muhari wa 36. ni ihoya ni ngugite ati ndiraigwa murigo ngiringiririo uhoro wa kuhunjia na kwaria uhoro wa mahoya maya mahoyagwo ni ndungata cia Ngai. Wa gatandatũ ndikie naguo, mathaa ni ndona ni mathiite kwenda kurikia. We must pray with authority against satanic influence. Ati no nginya tukihoya tuhoe twina hinya, tondu ni tuhetwo hinya uria wa kuhota hinya wa shaitani. Hinya ucio uheanagwo ni Ngai na ithuĩ tukawamũkĩra,
wathoma thiini wa Mathayo 11 muhari wa 12 ukithoma thiini wa Mathayo ke tuthome Mathayo thiini wa buku ya Mathayo 11 thiini wa buku ya Mathayo 11 muhari wa 12 muhari wa 12 ikauga ati kuma matuko ma Johana Mubatithania gwata riu uthamaki wa iguru ni ukoretwo ukihatiriria gutherema nao andu aria mehatagiriria nio mawigwatagira na hinya githungu aria mukuigua githungu ikauga ati from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffers violence and the violent take it by force. Na koguo ni hari na handu ithui turabatara twitikire na twitikie ati Ngai ni atuhete hinya na hinya ucio niguo atigire arutu ake akimera ati ni mukamukira hinya riria roho wa Ngai agoka iguru rianyu na inyuĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa. Na koguo ithuĩ tũrĩ na ũira wa hinya wa Ngai ũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ witũ na hinya ũcio nĩ ũtoragia mahinya ma ngoma. Ugai amen. Hinya ũcio nĩ ũtoragia mahinya ma ngoma. Hinya ũcio nĩ unangaga kĩrumi. Hinya ũcio nĩ unangaga maũndũ marĩa manerwo. Rĩmwe wahota kuga gwitũ kwerirwo anga gwitũ gũtiĩkagwo anga gwitũ gũtuĩkaga gũti ũhoro wa kwanyu gũtuĩkaga nĩ ũhoro wa kũrũmia kiugo kĩa Ngai na kuga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo ndĩrenda kwaria thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na mũtũrĩre wa njiarwa ciakwa. Bwana asifiwe. Na waria kiugo kĩu gĩkahingia hinya ũcio wa kiugo kĩu ũkakĩrutithia wĩra. Ndũĩ rĩmwe tũthiaga mabarabara na korwo hena mũthigari haha ndirĩ na ũru nĩ ndĩte thigari no rĩmwe ũthiaga barabara ũgakora mũthigari ũrĩa wĩ hau ta rĩu tuge ta hĩndĩ ĩrĩa haha harahingĩtwo mwena ũyũ ũngĩ rĩmwe ũrathiaga ũgakora hau mũndũ ũrĩa ũrarora hau ũkona ũyũ wa mbere nĩ mwana kũngĩra kũngĩkorwo nĩ mĩaka sawa ũyũ nĩ mũnini ũyũ ti last born witũ nĩ mũnini biũ kĩũga nĩ ũrona ona kĩũga wĩna kĩo ũkarora ũkona ena kĩũga wĩna kĩũga wĩna hinya ukarora ukona no wacoka warora ngũbia ĩrĩa ĩ mũtwe akwĩra weka gari hapo ũgeka atĩa nĩguo kana tiguo ona wĩna hinya wa mwĩrĩ ona wĩna hinya wa kĩ na by the way ona andũ amwe marageraga njĩra ĩyo nĩ anene mũno by the way ona mawĩra-inĩ kũrĩa marutaga ona thirikari-inĩ amwe no anene no mũndũ ndarenda gũthiĩ kuonania ũnene wake hau tondũ akamũira ũmenyeke we wĩ mũnene. Hinya ũcio ũroneka ta ũraira nĩ ũgũkorwo kũgwĩrĩire. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ haha atĩ Mwathani atũteithie nĩgetha tũhote kũhũthĩra hinya ũrĩa Mwathani atũhete tondũ ithuĩ nĩ tũhetwo hinya na nĩ twamũkagĩra hinya na ĩyo nĩyo hitho ĩrĩa Suleimani mũthamaki amenyire na nĩkĩo ahoire ihoya rĩrĩ akiuga Mwathani tondũ wa kĩgongona kĩu ona andũ aku mangĩgakorwo matahĩtwo na magatwarwo kũndũ kũngĩ mambararie moko mao maroretie na gũkũ hinya waku ũkauma gũkũ ũgathiĩ ũgathamaka kũu. Bwana asifiwe. Na thutha wa mĩaka 70 makĩohorithio magĩcoka nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũthamakaga na nĩguo ndenda kuga atĩ ithuĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki mũnene. Ũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ ũthiraga nĩ tuonete ona ũthamaki a thĩ magĩthira na magathira na magathira. Nĩ kũrĩ ũmwe ũrathamaka kũrĩa bũrũri ũrĩa twĩtaga mũnene biũ wa Amerika na nĩ tũronire ũrĩa ararĩ na ruo rũingĩ mũno akĩneana ũthamaki akĩũneana ena ruo rũingĩ mũno na wake ũratuĩka nĩ wathira na wakinya hau ona ararĩ na hinya nginya wakũnina thĩ yothe hinya wake ũrakinya hau no nĩ kũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũcio nĩwe tũroiga gũtiramakania ũrĩa kwanerwo kwanyu gũtiramakania ũrĩa gwĩkagwo kwanyu kana gũtekagwo. Ndenda kuga atĩ nĩ kũrĩ igongona rĩarutirwo na nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe rĩrĩa tũrũgamagia na twarũgama ihoya rĩu rĩgakanja na rĩkanina mahinya mothe ma hinya wa kwa ngoma na magongona mothe marĩa manarutwo mothe magathira hinya wa Ngai ũgathamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogĩtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ nigetha rĩrĩa tũkũhoya wa mũgwanja njuge tũhoyage twĩna ngatho. We must learn to observe maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire tũkamarora
We pray with thanksgiving, with that attitude of thanksgiving. Ona tukihoya twire na uhoro wa gucokeria Ngai ngatho. Tukahoya tukimenyaga Ngai ni aiguaga mahoya maitu, na tondu kwi maundu Ngai atwikire, riria Ngai atwikira na ithuĩ tugacoka kigongona-inĩ gĩkĩ, tondu ndiraritie hindi ĩyo ĩngĩ, tugacoka kigongona-inĩ gĩkĩ nigetha turehe magongona maitu ma ngatho, tukera Mwathani nĩ thengio, nĩ twakuhoire na we nĩ wĩiguĩte na we nĩ ũtũhingĩirie. Kwenda kulikia na kuga ati ni kuri Ngai wĩiguaga mahoya. Bwana asifiwe. Ni undu uriku ucio kugitiire hinya muthenya wa umuthi. Suleimani ahoire ihoya riri akiuga atiriri, urohingura maitho maku na waigue mathaithana ma ndungata yaku na ma andu aku a Isiraeli, ningi witikire kumathikiriria riria riothe magagukaira. Witikire kumathikiriria riria riothe magagukaira. Suleimani ndendete thiini wa mahoya maya, aririe uhoro wake we mwene, akiaria uhoro wa Isiraeli, na akiaria uhoro wa ndungata iria igoka, na akiaria ono uhoro witu, na nikio riga ati riria riothe magagukaira, riria riothe magakaya mukayo wa mundu wa Ngai, Ngai ni awiguaga. Bwana asifiwe. Ni wega kumenya kuria turoragia mukayo witu. Rugamai tuhoe. Ingo njega yaku hoya riria jaragiana Ngai nirio dimu twaragira mavataro makwa mothe iria riothe ndina kieha nianyamaruraga ngoro inya wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tugucokeria ngatho kigongona githeru ni tondu ni utumenyithitie hitho ya mahoya. Ona riu mahinda maya riria miturire itu tungikorwo tuhatiriirio, ona rimwe tukorwo tutihangitio, riria tungikorwo tuhinyiriirio, rimwe tuigue twina ironda ikubatara kuhona, ni tumenyete kuria tukaga tukahoneria ironda citu. Twaneana romwe witu wigikaro giki, Mwathani mundu wothe wigikaro giki na nondu atitikite ngoro-ini yake, twaguthaitha muthenya wa umuthi ati Ngai ni ugutuiguira mahoya maitu, ona ni ugutuhingiria. Kwahoteka wigikaro giki na wina undu kwenda tuhoere, ambararie guoko gwaku na iguru tukirikia nigetha tuhoe hamwe nawe. Wigikaro giki wina undu kwenda tuhoere wigie muturire waku. Mwathani ni thengio ni tondu wa moko maya mambararitio ni andu ayaku. Mabataro maria marugamitie mbere yaku ni watwirira ati andu aku mangigoka kigongona-ini giki Mwathani maguthaithe na makuhoya ati Ngai ni ukamaigua. Twahoya muthenya wa umuthi ati ni ukuigua mahoya na mathaithana ma andu ayaku, ona kiriro kiao Mwathani ni undu wa menyamariko ĩrĩa manyamarĩkĩte nayo. Ngai ni ukumaiguira na nigetha witikire kuhonia ngoro ciao, ona mathina maria Mwathani matitikite ngoro-ini icio makiuma gĩikaro gĩkĩ moime marĩ na wĩira atĩ nĩ macemanĩtie nawe, marĩ na wĩira atĩ nĩ ũmahonetie. Nĩ twaria kĩrathimo gĩaku na wega waku arĩa mena mathĩna nĩ tondũ mĩrĩ yao nĩ mĩrwaru Mwathani ũmahonie, arĩa mena mathĩna tondũ bamĩrĩ ciao ciĩna thĩna Ngai ũmonekanĩre, arĩa mena mathĩna tondũ biacara ciao nĩ iguĩte Ngai ũmarahũre, arĩa mena mathĩna tondũ na matirĩ na mbeca cia gũtwara ciana ciao thukuru Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmonekanĩra. Arĩa mena mathĩna Mwathani tondu hiko ciao nĩ iguĩte Ngai ũrũgame hamwe nao nigetha wonanie hinya waku. Na arĩa mena mathĩna Mwathani tondu nĩ mabutĩtwo mawĩra, Ngai witũ nĩ tũragũthaitha magĩetha mawĩra mao Mwathani,
ati no guthie na mbere mahingurire mirango na irathimo ciaku ni guthie na mbere kuonekana. Ni twagucokeria ngatho mahinda mayo twitite tugucokerere ni tondu ni uraturirikania ati ona kono ni tutihitio Ngai we mwene ni uratuhonia ona kono ni tuguraritio ati we ni uratuoha ironda citu. Gitikire Mwathani muthenya wa umuthi tukiuma giikaro giki mundu wothe ukite nyumba ino yaku Mwathani etainwo na ritwa riaku ngoro yake kiuma giikaro giki aume giikaro giki na uira mweru wati Ngai ni ucemanitie nake ni undu twahoya ritwa-ini ria Jesu Kristo ariwe Mwathani na muhonokia witu. Naguo thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mumenyete Ngai na mwendete nake muru wake Jesu Kristo Mwathani witu. Nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kirogia na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Thank you very much. Tuikare thĩ. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo nitwakena nitwarathimwo utungatĩri nĩ wega ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani na njĩra nene ũguo. Thank you na nĩ ũndũ wa gũtũthomithia ũhoro wa kũhoya ona kĩrĩa gĩtũmaga mahoya maitũ matikaiguo, na no nyende kũhoya mũtungatĩri on behalf of kanitha ũrĩ tũtwarithia through mahoya practically tugie na githomo ta kiu ona niguo tukimenya hihi haria tuhitagia niguo tuhote kuhoya uria kwagirire. Ngai ni ari kurathima. Nitwakinya muthia wa githomo gitu na ni nguria the prison worship matutongorie na ni gutongoragia itagwo Alice Wachira na ni honokete na Mwathani ni akite ngoro yakwa wega na Ngai yuririro ni wega wake. Ngai amurathime na mugie na wiki njega iri na irathimo cia Ngai. Mwathani agocwo nĩtũrũgame ithuothe. Haleluya. Tukiuga Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria. Haleluya. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nyomagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera. Eni Petero na Johana makora kĩonje eni kĩa mahoya thendi na matarĩ nacio Petero akĩmwĩra ũkĩra wĩtware kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao